O rĩrĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra rĩatigia mathaa manini rĩtemanio mbunge-inĩ ya Senate itemi-inĩ rĩa kũgeria kũrĩhĩtũkia, rĩrĩa rĩ igeria rĩa kenda, magavana maroiga atĩ ciringi birioni 30 iria magaĩirwo nĩ ministry ya kĩgĩna cikĩrĩgĩrĩrwo gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti cikare cirereire makũmbĩ ma ndereti ĩno magĩetherwo kĩhonia nĩ thiru, na no kĩgirĩko gĩtarĩ na gĩthimi maragerera kahinda-inĩ gaka. Insisted that what we want ourselves is money in the counties. So whether KARA is passed and we use 316, we are ready to accept that. What we want is money. So long as money comes and there is a clear provision that when there is a new formula and the new formula is not passed, we continue using the old formula. Senate nĩ maikare thĩ ũyũ nĩ ũndũ mangĩiguana na ndagĩka ĩmwe rũcinĩ mangĩeheria siasa icio irarehwo nĩ akang'ata, na icio nĩ siasa cia iria ciĩtagwo ti cia ungwana, nĩ cia ucenzi. No magavana makĩorota maseneta igũrũ rĩa gĩtangĩko kĩrĩa maragerera, ciara ithatũ cia guoko gwa Senate cirongoreirie ũtongoria wa kanjũ ya magavana ũkĩrwo nĩguo ũrehete gĩthagathago gĩkĩ gĩothe. Mĩcemanio-inĩ ya kamĩtĩ ya kũiguithania thirikari nene na thirikari cia matũra IBEC ũrĩa ũtongoragio nĩ mũnini wa president, kanjũ ya magavana ĩrerwo atĩ hĩndĩ ciothe ĩtĩkagĩra kuoya igai rĩnini, mwaka ũyũ ĩgĩtĩkĩra kuoya ciringi birioni 316 ĩgacoka ĩgatiganĩria Senate bara ya gwĩtĩria kaunti mbeca, kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho. We're really disappointed with the leadership of the Council of Governors. I think this is the weakest leadership we've seen, led by Governor Oparanya. It's the weakest leadership of the Council of Governors because all their work is they're pandering and they just want to please the executive. Na yeye mwaka jana wakati tulikuwa tunapambana hizo pesa itoke 316 ifike 327, yeye ndio alienda hapo akasema haya mtupatie hiyo 316 imetosha. Sasa atuonyeshe anapata wapi hiyo 348 billion. No ndũgamano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ marerwo atĩ magĩrĩire gũcokanĩrĩra na moinanĩre njũng'wa gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara wa ũgai wa mbeca cia mũingĩ na njĩra ya gũthingata ũingĩ wa andũ warega kũhĩtũka kahinda-inĩ gaka magĩrĩire gũtindĩka gĩtarũ gĩkĩ kĩongongererwo ithabu rĩa kaunti na icigo cia ũmbunge, ũndũ atĩ ũingĩ wa andũ harĩ o gĩcigo kĩerũ ũgũkorwo gĩtwarana na namba ya andũ icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Na seneta arĩa maumĩte thĩinĩ wa Mount Kenya matigetĩkĩre kũgũagũa, nĩ mathiĩ na mbere na kũ-press tondũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo tũraiga nĩ one man, one shillings, one vote. Ndamũthaitha andũ aitũ hingũrieni maitho mũmenye thũ yanyu, mũndũ ũrĩa ũmũthũire okaga agatuonithia ũrĩa twendete. Rĩu thaa ici nĩ tũronire thũ itũ ĩrĩa tũthũire. Sisi sio kama wale alikuwa anawatisha ati msipofanya hii BBI itapotea. Sisi ni watu ambao tulifanya uamuzi, na uamuzi huo ni uamuzi busara. Munanipatia ruhusa ya kwamba nipinge hoja yoyote ambayo inachukua pesa ya maskini ikileta hapa nyumbani. Munanipatia ruhusa? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Muthenya wa Jumatatũ, maseneta ma Mwahũ wa Sakaja moigĩte atĩ marenda gĩikaro gĩkambĩrĩria rũcinĩ nĩguo makorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara mwerũ nĩ wahĩtũka nĩguo kaunti citige kũnyamarĩka. Mũtaratara ũrĩa maratindĩka nĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa igai rĩa kaunti kĩgaywo kũringana na wariĩ wa icigo, icio ingĩ cigayanio kũringana na ũingĩ wa andũ. Ĩndĩ Mwahũ wa Kang'ata rĩu ũranyita mbaru rĩendekithia rĩa seneta wa gũthukio Petronilla Were rĩa kwenda ikereka rĩa kerĩ rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩa kaunti rĩa mbere hũthĩrwo ũgai-inĩ wa mbeca cia mwaka ũyũ, no rĩrĩa thirikari ĩkongerera igai rĩrĩ nginyagia ciringi birioni 348, mbeca cikagayanwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. As you prepare to take your seat.